wakwa ni ndakunyitogeni umuthi tugikubereria kurikia mwaka witu wa 2020 uririkane kirikiriro kiondu ni kiega gukira kiambiriria na mandiko maugaga ni kaba kiambiriria kiega kioru alafu ugie na kirikiriro kiega. Better a bad beginning then you have a good ending. In your Bible, you better have a bad beginning, then you have a good ending. Umuthi tutigetie hanini tu gwiciane wiki igiri and then mwaka witu ukinye muthia wa 2020. Na nĩ njui mwina mwaka witu nĩ ranjirie wi mucongi muno utemuthaka utekindu gya kwirorerwa kana ihi gya kwiriririo na o undu umwe gutirari na kindu kya kuguciriria andu aingi thaici andu aingi thaici meroreire mitambo eno. Mwaka wa andu anjirie wega wanjirie hihi na kuvutwo wanjirie hihi na kurugamio wira biathara kuthira biathara kurugamio ni thirikari ngige cigiuka ikithararie maundu maingi andu makiru so many variables. No uhoro wa mani ati as long as we are breathing in a doubt that ni turahihia na turi o muoyo wapendwa twina kirigiriro na twina kioneki ni ingienda gukwira ni kaba ugutwambiriirie na uru nigetha tucoke tugie na kirikiro kiega. In education sector hari andu mwena-ini wa githomo ni njui ni twambiriirie tamu ya mbere o wega lakini githomo tamu ya mbere igithira gukirehe thina utari woneka taguo thukuru kuhingwo iria itari iracokwa nginya umuthi gutire kuoneka kumarira ndohegire kana ria ndaciarirwo handu thukuru ciana ikara mieri 10 itahinguritwo riu tugacoka ota haria ningi twari hindi ria githomo gitongite guku Kenya. So unfortunate no rekaide mwire kiambiriria no gikorwo gigicongi no kirikiriro gikorwo ni kiega na ni githaka. Hari andu thaici mungioya tofisa turia mwari na tuorira mwari kindu miaka ta 10 mihituku kana miaka 20 ungikarora kabisa kau ni gacongi gukira uguo hana ni kaba ugie na kiambiriria kioru na ugie na kirikiro kiega. No mungirora umuthi tuthiete ihinda ria Christmas na ni hindi mihango emingi muno thiini wa bururi na thi yothe kwa jumla. No ni wega mumenye hindi ino andu makoragwo makenete muno magicerekia magikena makiria makinyuaga ni gukena ni gukoragwo ona maundu mangi marathi na mbere na macio ni ndenda umuthi ndimuguririe tondu kwiragwo atiriri in every abundance of joy there lacketh no sorrow. Ati uingi-ini wothe kuria kwina uingi wa gikeno ona kuo gutiagaga tumaundu twa gukurehere mathina kana gukuiguithia uru thiini wa ngoro yaku. Koguo hindi ria wi mukenu muno take care. Hindi teno ya Christmas don't just relax ndugatuike tu nigutuika careless apana. Hindi ino ya Christmas ni wega umenyerere muno kwiroho uthundukaga hindi ria mundu akenete muno hindi ria mundu ena agia na kirigiriro hindi ria mundu ona kiria turaga etereire. Tariu ungikorwa ni watura urutite wira kuri andu kuruta wira kuma hindi ria wandikirwo nginya haria uri retire ucoke uheo benefits yaku ne thirikari uheo benefits yaku ringi milioni ta 3-5 kuri andu mamenyaga fulani ni araheirwo mbeca. Koguo gikeno-ini kiu agoka gukagia kiundu ona ngoma ni amenyaga ni waheo mbeca nyingi utari wanyita rita rimwe ugoka ukareherwo kimurimo kimurimo kiu gikanjiria guthukangia mbeca iria ciaku. Nuona gikeno-ini kiu ri gugoka kaundu na ukanjiriria kuhuthira mbeca iria ciaku mugaru na uria watumite uciethe. Koguo in every abundance of joy you need to expect a sorrow. There lacketh no sorrow. Gutiagaga kaundu ga gukurehere discomfort. Na hau ni hore turi umuthi ni mui twi hindi ya Christmas ni mui andu ni afangu uria mekuria na mekunywa ini mui andu ni afangu nguo iria magekira cia thiguku ini mui andu ni mabangite nginya thenga iria meguthinja nguku iria meguthinja ni mabangite nginya trip iria meguthie no matireogira oru uria ukanagia na thiguku. Hau niho ndiramurehe na ni riu ndiramuyogithia hari mauru maria mokanagia na ikeno icio. Tuguthoma ibuku ria Matthew chapter 2 na Ngai witu ni eguturathima
ndigũthiĩ ihenya o ta ũrĩa mũĩ, ngũmũtwara mos kahora kahora, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Now mũbari wa mbere wa Matthew 2 ũrauga atĩa? Ngai arogocwo tondũ Gĩkũyũ rĩu ndĩragĩthoma ta mwaki ndĩ mũthomu Gĩkũyũ rĩu wega biũ na nĩ njĩkĩte study njega. Thikĩrĩriai mũigue. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehemu, hau tũgekĩra koma, itũũra rĩa Judea, koma, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, koma, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu, koma, moimĩte kũrĩa irathĩro, koma, makĩũria atĩrĩ, koma, ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Yahudi, koma, arĩ ha? Kĩũria. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehemu, gatũũra ona kũu thĩiniĩ mahuti-inĩ, gatarĩ na ngumo nene, itũũra-inĩ rĩa Judea, mũthamaki ũrĩa warĩ kuo etagwo Herode. Na Herode nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ mwaganu mũno, nĩ mũthamaki warĩ hatari mũno, mũthamaki ũtamakaga, mũthamaki ũtarĩ gĩtĩo. Gũgĩũka andũ ogĩ a njata, igua, ogĩ a njata, magĩũka tondũ nĩ monete me mwena wa irathĩro, marora igũrũ ũtukũ, nĩ monire njata nyingĩ mũno, no gatagatĩ ka njata icio nĩ monire njata yarĩ na ũtiganu. Na ũngĩthoma ũgũtaũra njata nĩ kuga angel, njata ĩrũgamagĩrĩra mũraika. Na ati makiona njata, meaning monire mũraika, no marona njata, you see, marona njata ati na kũrĩa irathĩro. No makiona njata ĩno, tondũ manathoma njata, makiona ĩno rĩ ĩna ndũmĩrĩri ĩrauga, ĩna ũndũ ĩrauga, ĩna kaũndũ, ĩna information, makĩmĩthingata. Na ogĩ acio a njata makinya Jerusalemu, moimĩte kũrĩa irathĩro, makĩũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Yahudi rĩ, arĩ ha? Ako wapi yule amezaliwa kama mfalme wa Mayahudi? Ako wapi? Ako wapi huyu amezaliwa mfalme wa Mayahudi? Kĩu nĩ kĩũria. Andũ acio nĩ mendaga kuona mũthamaki. Mũririkane Isaia nĩ arathĩte atĩ mũirĩtu nĩakahea nda, na nĩagaciara kahĩĩ gagetagwo Imanueli, na ũthamaki ũgakorwo igũrũ rĩa ciande ciake. Koguo gũciarwo kwa Jesũ nĩ kwarĩ kũpredictĩtwo, nĩ kwarĩ kũrathĩtwo, no gũtiamenyekaga. Rĩu koguo nĩ ũndũ warĩ hitho-inĩ cia Ngai. But all of a sudden, andũ aya ogĩ a njata rĩrĩa monire ũndũ ũcio, nĩ mathire na makinya Jerusalemu, makĩũria arĩ ha ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Yahudi. Mũririkane mũthamaki, gũtirĩ mũthamaki wendaga in his regime kana kĩpindi-inĩ gĩake kũigua he mũndũ ũngĩ ũngĩtuĩka mũthamaki. Ũthamaki wĩ thĩna, na ũthamaki wĩ ruo, ũthamaki wĩ thĩna. Rĩu mũthamaki ekuo, ndendaga kũigua he mũndũ ũngĩ ũratuĩka mũthamaki kana angĩikarĩra gĩtĩ gĩake. No Herode augire atĩrĩrĩ, amini ogĩ a njata makĩũria ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki. Ĩyo nĩ information. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia dangers when we inquire good things from the wrong places, enquiries. Yani hĩndĩ ĩrĩa tũroria maũndũ ma bata kuma kwĩ desk iria itagĩrĩire, makĩũria ciũria ta icio. Then thikĩrĩria mũmake rĩngĩ. Nĩkĩ? Makiuga tondũ nĩ tuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ. Nĩ tuonire njata yake, na njĩra nguhĩ nĩ tuonire mũraika wake. So na nĩ tũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Gũtirĩ kuoneka hĩndĩ andũ manaturĩria Herode maru. Herode ndonete ũndũ ta ũcio. Na rĩu koguo nĩ gwoka image ĩngĩ na design ĩngĩ bũrũri ũcio wake, yet nĩwe mũthamaki. Andũ aya maroria matũrĩte kũndũ kũu, matũrĩte bũrũri ũcio, no gũtirĩ mũthenya mathire makĩ-worship Herode. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mathire makĩũragĩrĩria kwa mũthamaki nĩkũ, nĩ tũrenda ku-worship Herode.
gutie muthenya ona wakinyire makiuga atiri ni turenda kuthi guthathaiya gutureria Herode maru no tangeigwa oiru we existing king we muthamaki uria wiku ucoke wio hena mundu ungi ati waciarwo muthamaki tawe na andu ni maramucaria muno nigetha mamuturerie maru ati meke atia mamuthathaiye ungika atia reaction neici Bible irauga atiriri na riri Herode ucio muthamaki aiguire uhoro ucio akeigwa oru githungu kiuga he was annoyed Herode akikinyura ni report ati muthamaki ni uramenya o guku gwaku kwina mundu uciaritwo na kuratiika atiriri ni muthamaki iniamana na andu riu ni mambiriria kuria kuri ari marenda ati guthii kumugoca na kumworship Herode akeigwa murakaru muno Bible ya Kikuyu irauga akeigwa oru you are you only spelling ya oru akeigwa oru thaici ndirenda kumwira ni kwari na gikeno tondu muthamaki ucio ni aciarwo koguo andu aya ogi ajata they are celebrating mara celebrate an achievement mara celebrate a fulfilled prophecy mara celebrate onafi ohigetio ine mara kenera maundu mara mariyo ni Isaia ni makinyanirite na kugo kinyanirio kwa maundu macio ni oru mwena uri ongi reke ndimwire mundu ujiroreire pengine you say you are celebrating he kaundu urauga ni urakenerera tondu uturaga ugetereire gakahinga na ni gakinyaniru as you celebrate you are rejoicing and in your joy there is sorrow there is sorrow in your abundance of joy gikeno ine kiu giaku ni gikorwa kina tumauru na gwituma roho tututhukaga tuma spirit tututhukaga hindira mundu akenete muno hindira uachievete hindira uthomete ukarikia no keka graduation hindio heto maundu tukaga hindiria wakorwa biathara yaku ni yapiki wega heto maundu tukaga no kegwa fio ni ukenete kuna tumambo tunakuja hindira ureigwe fiu ati ni ukinyanirie utungata ati ni utungatete muno heto spirit utirigaga tuiguaga ni hindi tukuthubuthuka na uru uyu wa Herode muririkane Herode ararugamirira a very strong spirit a very powerful spirit kiugo Herode ni roho uria ukaga hindiria mundu egikenoire hindira wamenya ni weka uhiki na ni mwanyitithanio na mwendo waku o kihiko-ini kiu ukigwa ningi mundu ungi noka kuhura uhiki uria what a mess hindira waigwa ni ukenete ni ufagite ni nenguhikania o hindio ukenete muno tondu ni ndiroririe mwiritu fulani na ni turarikanire ni tukuhikania all of a sudden ukigwa kiundu giatuthukana kuria hihi ringi kuri aciari makauga tutikwenda uhiki ucio makauga hihi all these things do occur in every abundance of joy uririkane there lacketh no sorrow dauga atia mufari wa ithatu atiriria Herode aiguire uhoro ucio ni aiguire oru muno ni arakarire muno we mwene ona Jerusalem guothe hamwe nake ni mwake igwa basi no aigwa mundu ujiroreire Herode ri aiguire ati kwi muthamaki ungi aciaro ati we mwene ni aiguire oru muno we plus adu age Jerusalem nitakuga atia nitakuga roho uyu ni ugo spread ni uratamba o nigetha gikeno kiu na kio gitigakinyanire ni muwi gukorwa ni turarikia mwaka ti undu wa muthako andu ana turatinda tukiona thiini wa TV ni marakwire ni covid ni gurathire atia ngari ni ciragwire ni kurageire mathina maya ni kurokire maundu maya those are so sad informations domereri cia kumakania cia gutisha na family nyingi muno ni itigitwo ni andu ao no mundu ujiroreire ni gwenda umuthe wecirie angikorwo ona gugitaragwa mauru macio mothe we na muthurigwa na ciana ciaku family yaku muri oho ni ufatie kuga Ngai ni gwenda uhe mweke
ndute igongona rĩa gũcokia ngatho tondu andũ aya rĩrĩa mamenyire atĩ ndeto ĩrĩa yaririo nĩ anabii tene ĩkũhinga matukũ-inĩ maitũ, mathire makuĩte indo ciao mathii magathathaiye na makarutĩre Ngai sacrifice. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kuona achievement. No hĩndĩ ũreka ũguo tũraigua Herode akĩrakara we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake. Koguo Jesu gũciarwo kwa Jesu mũtigecirie kwarehire gĩkeno. Gũciarwo kwa Jesu nĩ kũrĩ andũ arĩa makenereire na mwena ũngĩ warĩ thĩna. Koguo kĩrathimo gĩaku kana achievement yaku nĩ we ũĩ nĩ ũraigua achievement, nĩ we ũramenya nĩ njega, no mwena ũngĩ nĩ ruo na nĩgana kũrĩ andũ angĩ. Na kwĩ maroho macio rĩu ndauga tondũ Herode ararũgamĩrĩra a very strong spirit. Na mũbari wa inya ũrauga ũndũ wa kũmakania, agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai. Nĩ mwanyita rĩu Herode onganirie athĩnjĩri Ngai arĩa anene, the metal high priests, makĩmwĩra othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ. Andĩki marũa githĩ ti ta andũ arĩa twĩnao a media, githĩ ti toguo scribes. Akĩoya athĩnjĩri Ngai arĩa hihi nĩgetha moke mataũre maũndũ maya kĩroho, mauge nĩ kwĩ ũndũ ta ũcio mwanaigua kana kĩ, arĩa manathoma scroll, arĩa manathoma gĩkũnjo. Agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo, full stop, to inquire. Herode rĩrĩa andũ aya ogĩ a njata mokire makĩũragia, rĩu mũrore andũ aya nĩ gĩthemba kĩa andũ erĩ. Ogĩ a njata rĩrĩa monire njata he mistake mekire, handũ ha kũrũmbũiya njata ĩyo na gũconcentrate na njata ĩyo, mathire makĩũria kũrĩa Jerusalem atĩ nĩ kũu mũrĩa twaigua Jesu mũhonokia nĩ aciarĩirwo, mũthamaki nĩ aciarĩirwo, tondũ nĩ tuona njata yake na kũrĩa irathĩro. Ripoti ĩgĩkinyĩra Herode akĩrwo nĩ kũratuĩka he mũthamaki ũciarĩtwo o gũkũ gwaku, no gũtiramenyeka nĩ ha. Na kwĩ andũ maroria atĩ nĩ ha marĩ nĩgetha mathi mamũthathaiye na mamũgoce. Nake Herode akĩhũthĩra wara, agĩĩta athĩnjĩri Ngai. Hĩndĩ ĩno ndarĩ araruta hitho yake, ndarĩ araruta thiri yake, ndarĩ araruta thiri ciake. Agĩĩta athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa, akĩmoria atĩrĩrĩ, ũcio ndĩraigua nĩ Kristo aciarĩirwo kũ? Nao makĩmwĩra nĩ Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ. Rĩu ekũragia ũrĩa angĩtaũrĩrwo ihi kana mwĩna information harĩa Kristo angĩkorwo nĩ aciarĩirwo. Makĩũka na athĩnjĩri Ngai nĩ magĩthomete scroll, nĩ mamenyete ũnabii ũrĩa wandĩkĩtwo. Makĩmwĩra nĩ kwarirwo nĩ anabii atĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgakinya kũhanĩka. Mũbari wa ithathatũ makĩmwĩra kwandĩkĩtwo atĩrĩ nĩ ũnabii, nawe Bethlehemu o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athani a Juda, tondũ kũrĩ wega nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathanaga, o ũrĩa ũkarĩithagia andũ a Isiraeli. Bas agĩtaũrĩrwo, akĩmenya nĩ Judea na anabii atĩ maugĩte kũu nĩku ũthamaki ũgaciarĩrwo. Mũbari wa mũgwanja, mũririkane thĩinĩ wa ũingĩ wothe wa gĩkeno gũtiagaga kĩeha. Mũbari wa mũgwanja, hĩndĩ Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho. Rĩu ũmũthĩ chunga sana, na ndĩrera mũndũ wothe wĩ mweri-inĩ ũyũ na ũroka kĩpindi gĩkĩ gĩa thigũkũ, wĩmenyerere mũno, kuna siri zinapangwa, kwĩna thiri cirabangwo. Na roho ũyũ nĩ roho ũteumĩragia na ihenya, nĩ roho wa gũkũhenereria. Agĩĩta andũ acio tondũ rĩu ningĩ nao nĩ monire njata, akĩmeta na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ o
hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire. Rĩu Herode, why all this? Wĩra ũyũ wothe araruta wake. Nĩkĩ kĩratũma eke maũndũ maya mothe Herode? Nĩkĩ kĩratũma athĩnĩke? One, naregua this spirit nĩ ĩramũbinga. Mũririkane, mũndũ wothe ũgatuĩka kĩndũ na creataga disturbance mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ona tarĩ mũndũ ũnjĩroreire angĩkorwo hihi ona ndũrĩ ũrambĩrĩria biathara na hihi nĩ ũgatuĩka a salesman, nĩ ũgatuĩka mũndũ ũrĩa ũgakorwo na biathara nene mũno na hihi ndũrĩ ũrambĩrĩria. Andũ arĩa anene nĩ mamenyaga the upcoming na nĩ mamenyaga ũhoti wa andũ arĩa marathundũka ũrĩa ũigana, na ũngĩthaka andũ acio nĩo makũnyarire. Kwoguo it is so good wĩigua wĩna ũndũ ũngĩka ũkageria ona kwĩra Mwathani hitha ũhitho-inĩ waku as I continue. Tondũ rĩrĩ, mũngĩrora Herode nĩ mũthamaki mũnene mũno, nĩ mũthamaki wĩna ita inene mũno, no nĩ ainainirio nĩ kana ke maternity. Herode araticwo nĩ kana kahĩĩ ka mũthenya ũmwe ke maternity, ona gatirĩ karaniararũrĩra, ona gatirĩ karohwo na pĩ, ona gatirĩ kareka atĩ, yani karĩ o maternity, ona gatirĩ karamenya kuonga, no nĩ ka predict, nĩ kanĩrĩirwo atĩ gaka nĩko gegatuĩka mũthamaki. Reke ngwĩre andũ arĩa wiki thiru nĩ ndĩraririe ũhoro wa andũ arĩa nĩ ndarĩtie ũhoro wa andũ arĩa agũikari mbere, andũ arĩa makwa mbere yaku. Nĩ mbaria nene mũno ũrĩa ũgatuĩka ũtangĩkorwo wĩ mũndũ persistent, mũndũ ũtakuaga ngoro, so you cannot make it. Herode nĩ ndui ĩratũma ndĩroria Herode, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmire wage toro Herode? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmire ũngania andũ itũra igima nĩ tondũ wa kana ke maternity? Kwani haka kamtoto kana nini? Ũguo no taguo mũndũ njĩroreire ũhoti ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku no ũnyarire mũndũ nene mũno, no kwarorwo nĩ kũrariga mũndũ nĩkĩ kĩratũma andũ mamũkĩrĩre, nĩkĩ kĩratũma andũ anene mokĩrĩre mũndũ ta ũyũ. Na reke ndĩmwĩre, it was a measure of the kingdom, yani warĩ ũndũ wa kũthima ũthamaki na nĩgetha kũmenyeke biũ Jesu ti mwana wa kawaida, nĩgetha kũmenyeke ũguo kwĩragwa Jesu is a king. Tondũ mbara iria ikoraga mũndũ nicio cionanagia mũndũ ũcio nĩ wa kĩwango kĩrĩkũ. Angĩkorwo ũrũaga na ngũkũ ũrĩ o ngũkũ, angĩkorwo ũrũaga na mĩrũthi ũrĩ o mũrũthi, angĩkorwo ũrũaga na nduba wĩ nduba, angĩkorwo ũrũaga na ciana cia Sunday school wĩ mwana wa Sunday, angĩkorwo ũrũaga na natharĩ ũrĩ mũndũ wĩ natharĩ, angĩkorwo ũrũaga na ma president wĩ president. Ndũngĩreterwo challenge ĩtayarika rĩaku. Na Mwathani Ngai nĩ augire atĩ ndagetĩkĩra tũreherwo magerio mahĩtũkĩte ũhoti witũ. Kwoguo ũhoti waku ũmenyekaga na maũndũ marĩa maragũkora. Pengine thaa ici he mũndũ akoretwo nĩ nditi ũkauga hapana, maũndũ ta mani ndĩmaiguaga, mabatiĩ gũkora andũ arĩa anene kũrĩa, ũbatiĩ kũmenya wĩ kĩrika-inĩ kĩu. Na ĩyo nĩyo mĩca, ĩyo nĩyo mĩca. Na ndĩroria rĩngĩ, nĩkĩ kĩratũma Herode ũgũrũke? Herode ũragũrũka nĩkĩ? Nĩ rũkenge rũrĩ o maternity. Rũkenge rũrĩ maternity nĩkĩ kĩratũma nawe ũnyarire andũ anene na ndũngĩruta gĩtanda-inĩ, ona ndũramenya gũthiĩ na magũrũ, lakini rĩtwa rĩaku rĩagwetwo na ũrĩ o maternity, atĩ andũ makambĩrĩria kwagaga nĩ tondũ wĩ mũnene kĩwango kĩu. Mũndũ ũnjĩroreire, reke ngũhe information. Kĩrĩa kĩratũma wone andũ magĩkũhombanĩria andũ aingĩ, ũngĩkona ũkĩhombanĩrio nĩ andũ atĩ ti mũndũ ũmwe ũkũwatakaga, akora kũrĩ ũndũ ũngĩ gũkora kana nditi, no andũ mambire gũthiĩ kamũcemanio, meke mũcemanio nĩgetha magũkĩrĩre, ũmenye you are a public figure. Ndwĩka ũndũ ũguo, you are just not simple thing. Ndwĩka mũndũ oro ũguo wĩ figure nene mũno, nĩkĩo ũrona ona tarĩu ũngĩkona ihi ona kanitha-inĩ wĩku, no kona rĩngĩ andũ nĩ mathiĩ ndundu ahonoki, rĩngĩ nĩ atungatĩri mathiĩ kĩndundu, kana nĩ andũ a kanitha arĩa anene mathiĩ ndundu, ũmenye ũrĩ o mũnene o tao. Tigana nao, take your time. Nĩ indicator, rora wega ũrĩa wĩ hau, information ũrĩa ũraheo atĩrĩrĩ, andũ acio magũikarĩra ndundu wĩ wa kĩthemba, wĩ wa kĩrika kĩu, ũnene waku wĩigana o ta ũcio. Ũngĩgaikarĩrwo ndundu nĩ wa mbunge andũ a mbunge waheshimiwa magũikarĩra ndundu magwatake, ũmenyo na wĩ mheshimiwa.
ungikata kwa ni ma MCA umenyo nawe no tuweke ke MCA we ungigata kwa one bara ira iragukora irauma na thamaki umenyo nawe you are one of them. Ndiraguo guniki Daniel ri okirwo ni satraps 120 na guti undu ungi ungiamenyekire Daniel ni mundu senior tiga ne akorwe ena tho 120 andu 120 verses 1 undu ucio uronania mundu uyu onatoka ati ewari karitu ni munene gutukira ni tondu mbogo emwe ndiuragagwa ni muruthi omwe mbogo emwe iuragagwa ni miruthi ta 20 koguo unene waku uthimagwa na maundu maria magukoraga unene waku uthimagwa na maundu maria magukagirira unene wa Jesu wagireirwo ogia njata amini wagireirwo andiki marwa gukigirwa andu metagwa athĩnjĩri Ngai ari anene high priests na muririkane Bible yugite ati Jesu is our high priest niwe muthĩnjĩri Ngai uria munene uria riu thaici uraruta magongona eguoko-ini kwa uria kwa Ngai koguo nikio gwokire andu a high priest tondu niwe senior wao niwe munene wao niwe muthĩnjĩri uria munene the senior priest ndenda kumwira atia inyuĩ mugaga ati mugatinda mugithii kundu ona rimwe tiga gutinda ugithitanga andu magukirira kama nakwira who you are gugiuka andu acio gugicoka gugiuka ogia njata na Herode na muthamaki au cabinet committee nene muno yari na andu aingi riu andu aria mathiaga ndundu yaku ni wega ukamenyaga ni au tondu ahari Bible ni nyandike Jesu akareirwo the ni Herode muthamaki gugiuka ahunjia high priest athĩnjĩri aria nene ti aya nini ti ama gutongoria ibada o mundu wina title nene ma bishop na archbishop magiikara thi kwambiria kuona uria ndeto ino ni atia na andu aria metagwo ogia njata othe na andu a Jerusalemu o mundu ari na gatu o mundu ari na gaturwe othe magiuka makiuria atiriri mundu uyu ri ni atia muranyitanga ndeto ici atia ni uwi unene waku ni uthuthuragio ni andu utari urakinyanira ni uwi kire ogatuika ni kisensagwa ni andu mbere ya ogatuika kio akoro ugakorwo we bishop munene no nginya ma bishop aria angi maikare thi na muone kamundu karaumira na nikiwonaga ungia gutuika kiafu ni ukuragwa ni aria angi tondu uthamaki ndwendanagirwo nikiwonaga angikorwo ni ugatuika kindu kia bata andu aria me mbere yaku no makwangamise tondu not everybody will give you an opportunity na nikio tukenagira Ngai tondu Ngai niwe ututhondekagira tumieke twa muthemba ucio riu ri ta tucoke Biblia-ini muone Herode akimatuma Bethlehem tondu na ataurirwa ati mwana ucio aciarirwo ku Bethlehem akimatuma Bethlehem akimera thiei mugatuirie wega uhoro wa gakenge kau ginya Herode arageta gakenge unika ari o kau gaciarwo itura-ini ria Herode kai uthamaki wa Herode gwaciarwo o muthenya ucio no ri kwambiririe guciaranwo kai gwatuika gutiri gwaciarwo mwana ungi nigetha Herode atumbuke atangike meciria. Let me tell you, angikorwo ni ugatuika kindu no nginya uthumbure andu ona thaici ndiraria pengine kwi andu mathumbukite ni undu waku ona thaici ni njui pengine kwina mundu utetoro ni undu waku aki kwina mundu urauga pana gutiga ndona kai mutumia ukurathi ate nixia maire koichi ni maundu mariko marahanika arekire kaundu karathi ugu mwana wake ni anarekire high school riu ninge university arangira graduate angire atia yani mwana ucio na aramenyeka agatuika ki. So your enemy detects your future. Though ya kuni menyaga ugatuika ki na kuri undu ucio muririkane ndiraria Herode ngiuga is a very powerful spirit ni kiroho gichongi muno kiurugia ku damage prematurely na akimira thie imotwerie ati motwerie wega uhoro wa gakenge kau nginya we arauga ni gakenge nginya Herode arauga ni korwa ni gakenge Herode thina waku ni uriku korwa ni gakenge hii uratuma andu aigi ati committee of inquiry muthamaki mugima
agathondeka kamiti mbeca cia thirikari thiire bau gakenge gakiethwa kanyamwa ugu ke maternity karaguthinie naki ona gatuiritwa riaku no ningo nejwe kira kiratuma uthinike Herode ni tondu tu uthamaki we cianda-ini cia mwana ucio na ni agatuika muthamaki na onabii ni mwarie mundu ujiroreire ndienda gukwira your future is predicted. Future yaku ni nyanirire na Ngai ni andikite otomurona kwandikitwo guti mundu rucio rwake ruterwa andike ibuku-ini ria Jehova kuria matu-ini guti mundu 2022 2030 2040 atabangeirwo ria gakorwo guti mundu next year 2021 atabangeirwo ria gugakorwo na thu yaku ndingigwitikiria gukahanike oguo koguo nikio muonaga hindi ria ukenete muno take care. Hallelujah. Ati Herode amatumire na wara na wara muingi muno ati akimena thia Bethlehemu mugatuirie uhoro agakenge kau na mwakona cokai muhe uhoro nigetha ona nie thie ngagaturerie ndu ndikagoce ugu niguo andu mahenagiririo na thiguku ino no gukire roho wa gukuhenereria ndirenda uhinguke maitho turathomire last Sunday andu mahinguke maitho nigetha angi mahingo andu mahinguke maitho nigetha maitho mangi mahingo. Herode era andu atiri tagithie imukone kuria gakenge kau gaciarirwo na mutuirie wega biu harakari nigetha muonae muke na mwokari ni mukuhe ndumiriri ni mwakona kehana nie nani nigetha ngithie ngagathathaie ndeto iyo tukumirora na miena iri information ya Herode auga nigetha thie onani ngagathathaie. One ni ati ni akonka na onabii ati ucio ni muthamaki koguo ndungituriria anybody maru ate muthamaki kana araria na wara kana ni serious. Undu wa mbere ni ucio undu wa mbere Herode netikania undu ucio uronania onake Herode naretikia kamundu kau ni muthamaki na ni muthamaki munene koguo auga onanie thie ngagathathaia tondu undu uria weririria ni weka meaning even Herod worshipped Jesus ni uria atakinya wabici yake na undu wa mwitio ona riu ni tuthathagia Ngai twi guku thi na tutire matu-ini ona mbere atugakinya matu-ini kuria tukamuthathagia tene na tene no turamu worship turi guku thi na njirengi Herode ni athathairie mwathani egwake nyumba hau ni ngwenda umenye tondu neririria auga thie imuone mwana ucio kuria ari nigetha onanie nduri endu ndimuthathaie. In other words ugu afanga mundu angifanga gukuraga na akuragire mundu angifanga yani gukuita ni agwitire tene mundu angikora ni arecirie gukurehere thiguku ona ndena mbeca ugu ekwiriragirie no ndena hoti ucio amefanya tayari. Now Herod akoneka nake alikonka ni asainire that Jesus is the King of Jews. Mudirikane ginya muthenya wa riamba ria mwathani Pilato we mwenyewe nyoire kihengere thutha wa Jesu gucurio mutharabaini agikiandika na karamu gake akiandika Jesu Munazarethi muthamaki wa Yahudi. Jesu asuretio mutharabaini akihe thigari makiro thie muhurire kibengere giki kirathoma Jesu Munazarethi muthamaki wa Yahudi agithia gikihurira makihurira mutwa-ini wake na nigetha githomeke na gutwike ucio ni muthamaki. Koguo that one was a repeated affair tondu already Herode na Pilato nio macirithagia Jesu hindi iria ya kuragwo gwake no ni gukubatara kuririkanwo ati mundu gwitwa Herode ni antuire na ni agundurire ni andiscavire na akirwo ati oguo kurerwo niguo na akiuga onani ri ingiona haria mwana ucio ari rukenge ru nguthie kumuthathaia. Koguo Jesu agituika ni munene gukira Herode tondu ni aramuinainia
Yesu akawa tishio kwa Herode. Na njĩra nguhĩ nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ndauga Herode nĩ spirit. Roho ũcio rĩ, wakũũrana piũ wee wĩ ũrĩ, onaguo nĩ ũgũũka rungu rwa makinya maku. That spirit nĩ ĩgũũka rungu rwa makinya maku in the manner of Herod. Confession is power. Herode akonfesiria ati hata mimi nitaenda nimwabudu, nimpigie magoti huyu mtoto. Akiuga onani de muthamaki, sincerely speaking, ne guthie. Ndamenya haria ari ndimuturerie maru na ndimuthathaie. Kugu ni roho ucio urauga, yani ona riu thaici roho wothe uria ubangite uru ni uguka uguturerie maru, uguthathaie na uge mundu ni mundu wa Ngai. Angĩkorwo he mũndũ wana kũnyarira, one day he will come to his knees. I'm telling you. No ũguo nĩ ũkũrĩ. Na ngĩhoya ũguo nĩguo ngũhoya. Beyond regret. Ngũhoya ndĩtena majuto ũmũthĩ. Atĩ mũndũ wothe wana kũnyarira, Ngai eke maũndũ. Oke agũturĩrie maru. Na akorwo ndegũturia na egũturia mangoro. Akwĩre I'm sorry for what I did to you. Tondo oiru wa mundu wadu otigiragia uria Ngai akombire otuike. Andu ni kama turaga mena oru, no nake Ngai akahingia maundu make maria abangite. Mwisho wa maundu tutigatuika uria andu matutuaga, no tukarikiriria gutuika exactly uria Ngai atombire tutuike. Now Herode akiuria eko nigetha thio nani ngakagoce gakenge kau. Nao maigua uria muthamaki ucio amerire, magithiira riu nginya andu aria ari oge a njata magithingata. Na riri njata iria monire o kuria irathiro-ini ikimathie mbere o nginya ikirugama iguru ria haria gakenge kaukari magithingata njata. Na nĩ wega ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda mũmenye nĩ atĩ andũ aya nĩ mahĩtirie, tondũ rĩrĩa monire njata matingĩatirie magĩconcentrate na andũ angĩ. Njata was an angel of guide, a guide angel, mũraika wa kũmatongoria kũrĩa mwathani arĩ. Rĩu rĩ nĩ njũĩ ona inyuĩ hena mũraika ũragũtongoria nyumĩrĩra-inĩ yaku. Na akorwo ni wonete that angel, that star, tiga gutinda ukirora njata iria ingi, tiga gutinda ugikwama barabara. Information iria Ngai yakunete, tiga gutinda ukiuriria njira-ini ringi, tiga gutinda ugithie ukiuragia andu aingi matigakinya kuria mathiaga, tondu ona Ngai yakuva directives ucoka akuthikuria kirira kuri andu. Na Ngai ni agutarire wega 1 2 3 umaha thihana. Ugacoka kwira andu atiriri ndireguire Ngai yanjira undu, Ngai angikwira his final. Tiga gucoka gwika ndundu cia andu ringi ati mwathani aranjirire murona atia. Tiga kuria andu uria marona megukwira maundu mao. Thikiriria Ngai, ndiragutara umuthi. Wacha kutafuta mashauri kwa watu, tafuta mashauri kwa Mungu. God has given you an angel guide, a guide angel. Nigetha uthie nginya haria uthamaki uri, nginya ukinya haria gakenge kari. Tiga gukwama kwa Herode ona akora ni muthamaki. Wacha hiyo maneno, you be misled. Na no gukora andu meno hingata wa ngoma makuthuki mogomie njata yaku, mogomie kioneki giaku, mogomie undu uria wina information yaku. Ngai arikuhe ndumeri always right. No wacoka wathie nayo kuri andu igucimbicurwo, iguthukangio, na etharario na yanangike. You don't get to the destination. Take care this kuku. Thigo kwino tiga kuhoya kirira kundu na kundu, uria kirira kwi Ngai. Tondu andu arira mathire makithi magikora haria rukenge ruru rwaciarirwo, na mona njata iyo magikena gikeno kinene, na magitonya nyumba iyo ni vasire, magitonya makiona gakenge acio ni ogi ya njata. No ririkane wari mwaga mutama kwa ndui, ni maheanire report kuria gutagireire. Magitonya nyumba, makiona gakenge kari na nyina Mariamu, makigwaithia thi magikagoca, makiohora indo ciao cia goro. Kipindi giki ni gia kuohora indo citu cia goro. Twamenya uthamaki witu ni wakinya.
twamenya uthamaki witũ nĩ wakinya nĩ tũbatiĩ kuohora indo citũ cia goro. We need to give unto God our valuables, our best. Twike Ngai na makĩria. Rĩu ahota gwĩcia nĩ mbeca nĩ kĩ, no ũkorwo ndwĩ na mbeca cia kũruta, ndwĩ na indo cia kũneana. He Ngai ngoro yaku. Get Jesus. Give God the depth of your heart. He Mwathani ũrikĩru wa ngoro yaku. He Ngai ena njĩra wĩ nayo. Ũgoce Ngai more than ever. Tarĩu kũrĩ andũ matangi ona ndĩa kũthikĩrĩria ibada tondũ rĩu me busy kũruga chapo gwĩka atĩa gũthĩnja. Please, in that business ũndũ-inĩ ũcio ũreka, give God also a chance. He Ngai kamweke gake. Makĩohora indo cia goro na nĩ wega mũno. Angĩkorwo pio nĩ tũramenya mwaka ũyũ wothe tumĩte January maũndũ marĩa mothe tũgereire na tũrĩ okuo na tũrĩ ona riri, nĩ tũbatiĩ kũruta igongona rĩa gũthathaiya Ngai. Nĩ tũbatiĩ gũthathaiya Ngai na indo citũ cia goro ta ogĩ aya manjata. Magĩkarutĩra iheo ciao, nĩ ũbatiĩ kwĩharĩrĩria na kĩheo. Nĩ kũrĩ andũ mekaga mahĩtia mũno atĩ tondũ nĩ sikukuu. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ mabangĩte mbeca cia kũnyua ine. Atĩ ngiri ici ciakwa ithano bangĩte cia mweri 25. Christmas nganyua niĩ ndare kuo. Na rĩngĩ mwana waku ndĩ na mbeca cia thukuru. Na rĩngĩ nĩ kũratangazwo January back to school. Atĩ nayo thigũkũ ĩno we. Atĩ ũbangĩte ngiri ithano na your wife ndenginya skirt. Mutumia waku ndenginya kĩratũ. Ruta kĩheo kĩa goro. Ngũrĩra your wife ga skirt kega. Ngũrĩra mwĩkĩre njuĩrĩ iria tarĩekĩrwo rĩngĩ mwĩre madam. Tumefika hapa ona we mutumia ngũrĩra mzee rosati rũrĩa atarĩagũra. Give gifts. Na tondũ Jesu ndĩahomoe kĩheo, etha thiĩ kĩgongona-inĩ ũrute kĩheo fulani. Uge nĩ ndĩrenda worship Ngai. Rutai iheo cianyu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega. Na mũndũ ũbangĩte kũnyua, ndĩrenda kũhoya Mwathani mũhũndũre meciria manyu. Mũririkane nĩ ihinda rĩa kũria ciana cianyu mabuku nĩ marĩkũ. Ũĩni kwae kũthathaiya rũkenge nĩ ta kana kau kũrĩa ũhoti waku ũhithĩtwo nĩ kana-inĩ kau gaku. Kana kau ũrona ũracokia thukuru January. Kũu nĩku Ngai adepositĩte ũhoti waku. Bible yugĩte maganjo marĩa waremirwo nĩ gwaka ciana ciaku nĩ igaka. So don't destroy your child. Take him back to school. Tiga kwananga mbeca mwĩroreri. Tiga kũnyua. Wacha. To nginya wĩke maũndũ macio wĩkaga. Wa imagine mwana waku atũrĩte ona angĩ nĩ mariganĩrwo nĩ gĩthomo. Angĩ thukuru nĩ ciamerire mĩtĩ ona matiũĩ kana nĩ arutwo kana nĩkĩ. It's like a fresh beginning. So take care. Na inyuĩ mbeũ njĩthĩ, you young men, mũbangĩte mbeca cia kũgũra ndawa na nĩ mũĩ harĩa mũgũraga. Nĩ mũigĩte mbeca cia kũgũra bangi na nĩ mũĩ harĩa bangi mũgũraga. Nawe wendagia bangi ũthũkie ciana cia andũ we. Ngũhoya ũmũthĩ wathũkia mwana wene waku ũmwe agathũka. Wathũkia ũngĩ wenderie mwana waku mwana ũngĩ bangi waku ningĩ agathiĩ ũguo. Ngũhoya ũndũ ũyũ backfire. We cannot continue this way. Roho wa Herode nĩ wakũraga. Tondũ Herode aretha Jesu arĩa aciarĩirwo athiĩ amũrage nĩgetha ndakanatuĩke. Destroy future, non destroy kĩoneki. Ũthũkie kĩoneki kĩa bũrũri. Nũĩ kwenderia mwana bangi nĩ gũthũkia Kenya. Do you know that? Nĩ ũrĩ wamenya kwĩna andũ me bũrũri ũyũ witũ manenderia ciana ndawa kũrĩa university na kũrĩa high school. Ũkenderia mwana nduragi anyua na nĩwe president witũ. Nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa angĩtũteithĩtie hĩndĩ ĩno ya corona na nĩ wamũthũkirie. Cast is you. Mũndũ wothe wanendia drug, let me tell you, it's so dangerous. So dangerous. Atĩ kuga fangi. Na no nyende mũndũ wothe ũngĩendia fangi ambe anyue na umĩrie atuonie wega ũrĩa fangi ũcio wĩkĩte. Ona no we ng'ombe yaku ũngĩenda gwena fangi kana fangi nĩ njega nĩ wega gũtesti. Angĩkorwo nĩ njega no tũnyue. No atĩrĩrĩ tamba ũgĩkĩrĩra irio cia ng'ombe wone ũrĩa ĩgũthiĩ. Ng'ombe tu ũmĩkĩrĩre fangi ĩkĩrĩa irio. Ũcoke ũthiĩ ũmĩkame wone ũrĩa hathiaga. Na korwo nyamũ ĩyo nĩ ĩkũgũrũka andũ mekũhana atĩa. I'm telling you, don't destroy your nation. Tiga igũthũkia bũrũri wanyu. Roho wa Herode wathũkagia ũthamaki. Wathũkagia future ya Israeli. Wathũkagia kĩrĩgĩrĩro.
Tarĩu ciana ici ciĩ thukuru ni matumaini makubwa sana, na nikio thirikari ĩgitagĩra ciana. Ndio serikali inatunza na kuhifadhi wanafunzi sana, tondu gutena ciana bũrũri-inĩ wa thira kwĩragwo Gĩkũyũ-inĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ karwekaga atĩa, nĩ kũbuka rũbukaga. Na rĩu rĩ, mutionaga ona andũ arĩa matagetagwo mũno nĩ Saitani ni young people. Why? Just to dismantle, to destroy na kuparalyze rũrĩrĩ. Ati njohi, rĩu kwĩ andũ mabangĩte nginya makaruga njohi, kũruga njohi ya ibango, ati nĩ tũkaruga. Ũgu mwaruga airĩtu atano maume na mahu matigũcoka thukuru rĩngĩ tondũ orebi. Mibango ĩyo mũbangĩte nĩ tũkũmĩthararia, na nĩ ngũkwenda ũnyitane nani tũmĩthararie, na Ngai agũteithie gũcenjia. Be ready to change. Thigũkũ ĩno tũtikũthũka. Thigũkũ ĩno wona mũndũ ũnyuĩte akagwa mũtaro ũmenye nde bũrũri wa Kenya, ũcio ti Mũkenya. Ũngĩona mũndũ ũnyuĩte this sikukuu ati nĩ ũrahonokirie korona-inĩ, no ũbangĩte kũnyua handũ ha kũgũra nyama ũrĩe. O rĩrĩa twĩrĩtwo nĩ twĩkenagie na nyama iria noru na iria, no we ũrathiĩ kũgũra nyamũ ĩngĩ. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, athuri amwe mũnyuaga njohi, nĩ ndwĩkĩgiragia akora njohi nĩ njega. Woye mũtumia waku, woye your firstborn na mũirĩtu ũcio waku, o mũndũ ũmũgũre cuba ithano mũnyue mũgũrũke. Ũngĩkora ũguo ndũngĩka, basi ũnjue hii kitu si mzuri. Nĩ kũrĩ andũ magucagia thigara. Angĩkorwo thigara nĩ njega biũ, nĩ wega nginya kana gagĩcoka thukuru ũkagũrĩre bagiti ciako, o ũguo ũkapakagĩra mabuku na indo cia bata, no gagekĩra bagiti thigara cigana ta bagiti ta ithano. Icio nĩ cia gũthiĩ, nĩ tũmaheaga sanitary towels tondũ nĩ indo cia bata. Angĩkorwo piũ thigara nĩ kĩndũ kĩa bata, niĩ njĩtĩkĩtie ũũ na nĩguo ngwenda twĩtĩkanie, kĩndũ gĩothe gĩakwa kĩa bata nĩ tũbatiĩ gũciana nyũmba yakwa. Ndagũra iria tũbatiĩ kũnyua na family, ndagũra mũgate tũbatiĩ kũrĩa na family yothe, ndagũra matunda tũrĩa niĩ na family, ndagũra thigara o mwana wĩ nyũmba ĩyo nĩ abatiĩ kũnyua. Na kĩndũ kĩu tũtangĩcia niĩ na ciana ciakwa na mũtumia wakwa, kĩndũ kĩu nĩ tũmenye ti kĩega, ti kĩega, self explanatory, ti kĩega, basi unakiacha. Na korwo ndũngĩcia na andũ arĩa angĩ ũgĩtige. Ndĩrarĩria andũ a mũthemba ũcio. Now, spirit of destruction, roho wa kũnũha. Na thigũkũ teno andũ aingĩ no monũhwo mũno, andũ aingĩ no mathũkange, andũ aingĩ no mathũkangio. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena kĩoneki kĩnene mũno thigũkũ teno ĩngĩhĩtũka na kĩoneki kĩu. Ũĩrie andũ aya nĩ aratuonaga ũkore tio. Then Bible ĩraria ũndũ mwega mũno atĩ makĩruta indo ciao, mũbari wa 13 Ngai witũ arogocwo, nao mainũkarĩ, mũbari wa 12 marutire ũbumba mane, kwoguo nĩ twamenya mweri ũyũ nĩ mweri wa kũruta iheo citũ tũkenerere. Angĩkorwo nditi ĩno yothe ĩrarĩ korona ndĩrĩratũhutia, ona korwo nĩ ũhutĩtio ndũrĩ ũrakua. Kũrĩ angĩ mararĩ na korona nĩ mahonete, na to korona na andũ arĩa ingĩ, ngari no ciroraga andũ no marona mogwati, angĩ makahĩrwo nĩ nyũmba, angĩ makagwa rũĩ, na still ithuĩ tũrĩ o kuo. We need to appreciate this. Nĩ tũrabatara ku appreciate. I think ĩyo nĩyo design njega ya thigũkũ. Nĩ tũbatiĩ ku appreciate. Nĩ tũbatiĩ kuga Ngai nĩ thank you na manama andũ aitũ. Nĩ tũbatiĩ kwĩra Mwathani nĩ thank you atĩ tũrĩ arĩa o kuo, nyamũ ĩno ĩrathũka tũrahuhia rĩera o rĩrĩa, na atĩ ũrĩ o kuo na no ũrathiĩ na mbere. You see, rĩu nĩ tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie, reke wone ũndũ bani, hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũruta indo ciao na magĩthathaia gakenge karĩa, na Herode agĩkorwo nĩ etĩkia atĩ Jesu nĩ mũthamaki, onani nĩ ngũmũturĩria maru, mũbari wa 12 ũkauga na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto. Na nĩ ndĩramwĩrire last Sunday, Ngai nĩ aragia na njĩra ithano, njĩra ĩmwe nĩ kĩroto. Koguo andũ acio rĩrĩa marutire indo ciao magĩthathaia Ngai na makĩthathaia rũkenge, makĩruta iheo ciao, mũthamaki makinya kũinũka nĩgetha macoke kũrĩa maumĩte,
magikanio nĩ Ngai na kĩroto. Tũraugire atĩa? Ngai nĩ aragĩria andũ na njĩra iroto cioneki, unabii, maandĩko toguo ndĩrahunjia. Na njĩra ya gatano nĩ ku affect environment. Ngai nĩ aragia na njĩra ya maũndũ marĩa matũthiũrũkĩirie. Ta rĩu kwĩ andũ mathũkagĩrio harĩa marĩ piũ tondũ makĩrwo maume hau matingĩtĩkĩra. Nake Ngai agoka akathũkangia hau nĩgetha mwehere. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya Ngai kwaria. Na rĩu aya marĩrio na kĩroto ine mũbari wa 12 magĩkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode. Tondo Herode atindire wabici ametereire atĩ kwĩ andũ ndomire matuĩrie harĩa gakenge karĩ thiĩ ngagathathaie onani. No nia ya Herode ti gũthathaia gakenge nĩ gũkoraga. Meaning nĩho kariu nake Ngai nĩ atonyerera mũndũ ũkwĩhithĩire tondo Herode kehithagĩra gakenge. You see, mundu ũtũraga kwĩhithĩire Ngai nĩ akũmũikĩria matũhũhũ, Ngai nĩ akũmũikĩrĩria confusion age gũkinyanĩria maũndũ macio. Herode rĩ atũra wabici etereire ogĩa njata marĩkanĩire atĩa mwona rĩ mũcokere aha kwa wabici-inĩ mũnjĩre nĩgetha nani thiĩ ngake atĩa ngamũthathaie. Nake Ngai no mwĩroreri Ngai no Ngai nĩ ũngĩ okaga mbere ya ũru ũgagũkora. Augĩte gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrĩa ũbangĩtwo kana ũharĩrĩirio nĩ ũndũ waku ũrĩgacĩra. Ũcio warĩ mũtĩ wa mbara waharĩrĩirio wa kũraga Jesu nĩ mũthamaki mũgima. No atanakinya hau ucio Ngai wathũkia mĩbango. Na ndahoya ũmũthĩ mĩbango yothe ũbangĩirwo ĩharagane ĩtanahinga. Mũtĩ wothe wa mbara mũndũ wĩkuo ũmũthĩ mĩtambo-inĩ na nĩ mũharĩrĩria thimbo ĩyo ĩtanakũgũtha yunĩkangĩre gũkũ rĩera-inĩ. Rũhiũ rũrĩa rwarĩ rũraga Isaka rwanyitirwo nĩ mũraika rũtarĩ rũrathenja ngingo yake. Na atĩ tondu wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Meaning mĩbango ya Herode ĩgĩthata. Ũndũ ũngĩ ũkũhanĩka thigũkũ ĩno he mĩbango ĩgũthata. Ngai no ũrĩa ĩbangĩtwo igetanĩrwo ogĩa njata, igetanĩrwo arĩithi, igetanĩrwo athĩnjĩri Ngai arĩa anene, igetirwo andĩki marũa, igetirwo andũ a Jerusalemu, kamati ĩyo ĩgĩcemania no mararĩa irio, mĩbango no maracoterwo kanyamũ atĩ no getha ũragwo kana maũndũ maku mathiĩ naĩ. Mĩbango yothe thigũkũ ĩno nĩ ĩgũthata. Andũ acio metĩtwo nĩ Herode ti andũ ahũthũ, nĩ mũndũ wothe wĩna information, nĩ mũndũ wothe wĩna ũmenyi, mũndũ arĩ na gaturwa. Na gũtiramakania nĩ mabangĩte maikarĩte thĩ mĩbango-inĩ ĩyo. Ngai aumĩrire na kĩroto akĩmera njĩra mũrokereire mũtigacokere kwa Herode. Reke Herode atinde hau ngĩti-inĩ. Mũthuri ũcio githĩ ndanogire harĩ andũ mekũnoga tondũ mĩbango yao nĩ ĩgũthũka na nĩ ĩgũtharara na nĩ ĩgũthata. Noguo nĩguo gũgũthiĩ rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ũguo nĩguo gũkũhanĩka rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Rĩu rĩ makĩinũka na mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Jusufu na kĩroto, onake Jusufu akĩarĩrio na kĩroto. Rĩu nĩ nganja nĩ thiru piũ, nĩ mwĩ ũrĩa Ngai aragia. Acio ogĩa njata marĩrio na kĩroto thiai njĩra ĩrĩa mũtice Herode atinde amwetereire. Nake Mariamu na Jusufu rĩ akĩarĩrio na kĩroto akĩrwo atĩrĩ ũkĩra woe gakenge gaka na nyina mũrĩre Misiri mũgaikare kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakwĩra mũcoke. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Thigũkũ ĩno nĩ kũrĩ andũ megũthamio nĩgetha ũru ũrĩa mabangĩirwo ndũkanamakore. Nĩ kũrĩ na thama tondũ andũ arĩa makũbangĩire ũru kana roho ũcio rĩu ĩtagwo Herodic spirit ĩtũre extraded. Kuri andũ Ngai egũthamia na njĩra yake na ũngĩ wake. Mariamu amini Jusufu aumĩrĩirwo nĩ kĩroto. Aya ogĩa njata makĩrwo mũtigacokere kwa Herode. Nĩ mũrakĩona Herode atinda ngĩti-inĩ kana wabici akĩũragia kaĩ makinyĩte kũ, matiacokeire kũu. Number 2, Ngai akiumĩrĩra Jusufu akĩrwo atĩrĩrĩ Joseph, chukua mke wako na mtoto na mũthiĩ o Misiri tondũ Herode na bangĩte ũru wa mwana ũrĩkũ ũyũ, koguo mũthiĩ mũmũhithe. Ngai arogocwo tondũ maũndũ mothe marĩa tũbangagĩrwo Ngai nĩ akoragwo amene amoĩ mbere ya magatũkinyĩra.
gutiri muti wa bara ubangitwo kana harireirio ni undu waku ukagacira wira-ini waguo. Ngai niokaga mbere ya maundu maria ubangeirwo. Na Misiri magĩikara kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa Herode akuire. Njugaga atĩrĩrĩ hau ngiaria, Jesu erirwo athiĩ Misiri nĩgetha nake Ngai atigwo agĩcugurikagĩra Herode amũthondeke wega, amũtue kĩndũ gũtarĩ. Jesu oke akore kũndũ kũbarĩrĩria. Na njĩra nguhĩ nĩ ta kuga this Christmas nĩ kũrĩ andũ mekũhithwo handũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhitha. Akorwo kwĩ ũru ũngĩkorwo wĩ mbere yaku ũbangĩtwo, Ngai nĩ egũkũhitha, na Ngai nĩ ekũgarũra njĩra na nĩ egũtĩria amuku aku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Herode githĩ ndegũkĩhĩngĩka, roho ũyũ githĩ ndũgũgĩthata, roho ũyũ githĩ ndũkwaga kĩene, githĩ ndũgũkwama, no mwana no arathiĩ na mbere na gũkũra. Rĩu in this Christmas thiĩ na mbere na gũkũra, thiĩ na mbere na kuongerereka, mũthiĩ na mbere na kũneneha, nake Herode athiĩ na mbere na kũnyiha. Noguo nĩguo mũbango wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega na nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmũtua ũrĩa atũmbire mũgatuĩka, tondũ ũcio nĩ wetagwo Ngai. So tukĩrĩkia program ĩno, nĩ ngwenda mũmenye ĩno nĩ Christmas Eve na mogwati nĩ maingĩ. Menyererai arĩa mũrathiĩ mũciĩ gũcerekea, mumĩte Nairobi mũkiuma Kisumu na kũrĩa kũngĩ, please uendeshaji wa magari tafadhali muwe na heshima. He mũthenya ndĩrarĩ jamu-inĩ handũ haha, na jamu-inĩ ndĩronire ũndũ te mwega, tondũ overlapping ĩrĩa andũ mekaga nĩ koragwo njũru mũno. Nĩ tũtĩane ibarabara-inĩ, mũndũ akũhĩtũka reke athiage. Nĩ tũtĩane barabara, tũtũragio nĩ gĩtĩo, na nĩ tũkũhoya Ngai arũgamie mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo ku. Nĩkĩo monaga ngari kĩgũthana gũkagia maũndũ maingĩ, twana tũingĩ tũgakua. Roho ũyũ wakũraga Jesu nĩguo thundũkaga hĩndĩ ya Christmas. Kũroaga gũtuĩka ũguo 2020. Ngai atũhonoketie gwĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndakũhoya nĩ tondũ nĩ ugĩte kaba kĩambĩrĩria kĩega mũndũ akoretwo ena kĩambĩrĩria kĩũru, mũndũ agĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na rĩu Mwathani mwaka witũ nĩ ũrarĩ na kĩambĩrĩria kĩũru mũno. Tũtiramakania ũguo, ta atĩ mĩthenya ĩno ĩtigarĩte mĩnini tu 15, mĩthenya wiki 2, wiki 1. We Ngai nĩ ũtũme maũndũ maingĩ mathũkĩte ihinda rĩu rĩothe magire. Ndakũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩ twamenya atĩ nĩ kũrĩ roho ũtuthũkaga hĩndĩ ya Christmas, o ũrĩa ũthũkagia kĩoneki kĩa mwaka ũrĩa ũngĩ tũthiĩte, ũrĩa ũthũkagia ũthamaki ũrĩa wĩ ciande-inĩ citũ, ũrĩa ũthũkagia mĩbango mĩega ĩrĩa ũtũbangĩire. Ona mũtĩ wa mbara nĩ ũharagĩrĩrio nĩ maroho very powerful. Ndakũhoya Ngai tondũ wa mũndũ ũnjĩroreire, twamenya Jesu nĩ athamirio agĩtwarwo Egypt, akĩhithwo. Iga andũ aku keheri-inĩ Mwathani, nginya roho ũyũ wage kĩene. Iga andũ aku ũhitho-inĩ waku Ngai, na thakame yaku ĩno hoti kũhitha andũ aku. Ndagũthaitha hitha andũ aku Mwathani ihinda rĩa Christmas, mahithe no maige handĩ athũ itangĩmakinyĩra. Na nĩ njũĩ baba wakwa nĩ ũgwĩka maũndũ maya, tondũ nĩ ũrenda mwaka mũku tũthiĩ na mbere. Ciana citũ iria ikoragwo ibangĩirwo maũndũ moru, ona andũ aya mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu thaa ici mabangĩirwo kũnyua njohi na indo iria ingĩ no getha akiri cithũke, we Ngai mahithe. Na angĩkorwo he mũndũ ũrathuthuria kana arabĩngĩra ũngĩ ũru atĩ mwaka ũyũ ũtigũthira itekĩte ng'ania ũru, Mwathani tũma ahĩngĩke, ndũgatũme ahote ũndũ ũcio. Watũmire Herode ona mũthamaki age gũthiĩ Bethlehemu, na arĩ na ũhoti wa gũthiĩ, ũkĩmwagithia ũhoti ũcio, agithia ũhoti maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo magwĩka ũru mwaka ũyũ ũgĩthira. Ndahoya Ngai Ithe witũ, barabara citũ cigie na ũbarĩrĩri, cigie na roho waku Ngai, mũraika ũcio waku Ngai atongorie andũ aku arĩa marathiĩ kũndũ na kũndũ magĩthiĩ gũcerekea Ngai Ithe witũ. Nĩ twamenya ũingĩ-inĩ wothe wa gĩkeno gũtiagaga kaũru. Tũrũgamie mĩtino ĩno yũkaga o hĩndĩ ya thigũkũ. Ngai Ithe witũ,
tuteithie matereba mothe ni ndamahoera mwathani mundu wothe utwarithagia ngari reke mwathani agie na ugi agie na ukiririria agie na uhoreri barabarani concentration yake ikorwo iri sure ni ndahoya roho uria ukaga kurehe motiganu barabara-ini tari macindano me njira-ini citu uroaga kiene ni njui caitani riu nirio wihariirie muno na ni ndagukania na Ngai arogukania ndugeke uguo ungibanga gwika ni tondu twina ruciaro ruguthie mwaka uria ungi Ngai ni ndagutia turathime tugithie ihinda riri na mwaka uyu urikirire wega gukira uria urambiriirie naguo kiambiririe kia 2021 gikorwo kina kirigiriro kinene thiini wa ritwa ria Kristo thayo urotura Kenya thayo urotura thino tondu muthamaki wa thayo ni muciare thayo urotura thiini wa family citu thayo urotura barabara-ini citu thayo kuri makanitha-ini thayo kuri twonjorithagia thayo kundu guothe. I speak peace to every viewer kwi mundu wothe kurotura thayo thayo kuri atongoria aitu thayo kuri abunge aitu thayo kuri muthamaki witu thayo kuri deputy thayo kuri andu aria othe mwathani me thiini wa senate thayo kuri makanitha thayo oguothe Ngai kuri andu aku thayo peace abundant in Jesus name uguo niguo ndahoya amen. So mundu ujiroreire ngukwendera ihinda riega thiguku ino na Merry Christmas and a blessed happy 2021. Ngai witu arokona through na nijui mweri 31st mweri uyu ni ukaruga mwaka waku wega muno Ngai akurugie na wakorwa wina ndu ugeka mwaka tukite ona kanani atia guti uri ungigukora Ngai akuigete hau na gitumi na akurathime. Until we meet again next time, I wish you a Merry Christmas and a happy and a blessed New Year. Thank you.